Ngatho muno ni gugicoka Mary Lincoln ni aitikwo ni maithori o hanini riria gutaragiria ndeto ciigie muturiro wake na interview agikorwo agika muthenya wa umuthi na muthoni wa Kirumba thiini wa show ya Canjamuka wa Kameme FM. Oroho Mary Lincoln agikorwo agitheria ndeto ciganona ciigie ruracio gwanatuika anekirwo ni Njogu wa Njoroge itana kunengereria ndeto ici makiria njitikira tu gucokeria ngatho cia mwanya muno ni undu wa guthie na mbere kunyitanira na ithue niguo kamenya maria maragi trend guku nenda-ini. Mary Lincoln akorwo akiuga anahika na kihiko-ini kiu nikio giake tu anakorwo nakio muturire-ini wake na niho agikorirwo akiuma na twana twake tutatu tho kihiko kiu ni giagikorirwo gikigia na divorce na magitigana na muthuri ucio wake na ithe wa ciana ciake no gwetwo Lincoln. Mugaru no ria twanagikorwo tugitikia na tukiona guku nenda-ini bica cia ruracio rwa Mary Lincoln rukirikanaga agikiirwo ni Njogu wa Njoroge yagikorwo akiaria ndeto icio kana for her first time ni agikorwo agitheria ndeto icio akiuga tiga muthuri uria wake muhikitie no gwetwo Lincoln ithe wa ciana ciake ici cia airetu wendakire ahika ringi na akorwo akiuga gutire mundu uri watwarira ithe mburi na ng'ombe ati arenda gugikorwo akigura Mary Lincoln kiugikuyu akiuga she has only been in one marriage na ithe wa ciana ciake ndeto ciagitiga andu na ciuria nyingi muno kuona ni tukiwe ndeto ciegie ndugu yake na mwemerekia Njogu wa Njoroge na bica iria cianagikorwo igitambio guku nenda-ini cikigie ruracio rwao. Onake ni agikorwo agitikira kiugo na kenionete bica icio no agikorwo agicierethera ndeto icio cia ruracio akiuga ati bica icio magithiete o handu make-invitĩtwo karuracio-ini kana sherehe-ini no andu magikorwo magicitheremia muno guku social media makigarura ndeto icio na magikiuga ati niwe waracagirio no agikorwo akiuga we ahikite rita rimwe na gutire mundu uri watwarira ithe mburi na ng'ombe ati arakenda kumugura ugikuyu tugucikinyia hau thie na mbere na kwirorera video citu tucamanie na wa next one.